All right. Gakugeithia muno muthikiriria ona murori wa chano no njega muno ni chano ya Level Dr. Mwangi wa Njoga. Karibu sana nigetha tutwane nawe kama kawaida na gucokerie ngatho ni tondu wetikirite gutwana hamwe naniye we wetikirite gucia information ino hali your friend ona wetikirite gu subscribe undu ucio ngwiraga ni njokagia ngatho muno ni tondu waguo na makiria gagucokeria ngatho ni tondu wewe ukaga thutha wa hema ukanjuria kiuria tondu ngwiraga programu ino ngurehagira maundu mamwe njukaga o ngamatarĩria igũrũ igũrũ ndingĩhota gũthiĩ into depth tondu for one ndiramenya audience ũrĩa ĩikaire na ningĩ nĩ ũndũ wa nyamũ twĩtaga ethics and morals rĩmwe nĩ nyendaga maũndũ marĩa ũkũigua nĩ ũkwenda more elaboration kana more clarification tũkonana nawe na thutha wa hema na namba yakwa ya thimũ ngwĩraga nĩ 0721 853 729 0721 853 729 ũngĩnjũria kĩũria yothe nĩ ngũgũcokeria na at the same time ngwĩraga namba ĩyo no ũmĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũngĩenda kũhe financial support tondũ nĩ ngwĩraga na gakũririkania maita maingĩ studio na yakwa nĩ hĩndĩ ĩrakũra nĩ njerũ mũno mũno makĩria na studio rĩa ngũka ngakũhe kĩndũ gĩtagwo information ĩrĩa ngũrehagĩra ndirĩ kĩndũ na kĩmwe ngũrĩhagia rĩu na niĩ no hoyaga ũngĩtĩkĩra na ngai akũhotithie wĩtĩke kũrũgama nani ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno studio ĩno ndĩrakwĩrire nĩ hĩndĩ ndĩramĩambĩrĩria ona indo iria facilities irabatarania irathia ndĩrathiĩ ngĩhũraga ũkahora ũkahora andũ arĩa wendi mwega mũndũ akauga nĩ arũgama na kĩndũ fulani ũrĩa ũngĩ akauga kĩna nĩ niĩ ngũgũra na ũndũ ũcio ngwĩre kana ngũcokere o rita rĩngĩ nĩ ũngenagia mũno makĩria project ĩyo ndĩnayo nĩ ya 700,000 kana nĩ 1,700 na kaũndũ kau nĩ kaũndũ ga gũtũma studio ĩno yakwa yagĩre oro wĩgiĩ gwĩka lighting ndĩrakwĩrire indo tabani nĩ hetwo nĩ andũ arĩa angĩ nao marutĩte kompiuta ciao ngai amũrathime na andũ angĩ mekĩte maũndũ mangĩ manene maũndũ macio mothe ngwĩre no njokagia ngatho nĩ tondũ wamo onawe harĩa ngai arĩkũrathimĩra wĩigue nĩ kwenda kũrũgama na programu ĩno nĩ njũĩ ngai no arĩgwĩka maũndũ mega ngwĩraga kĩrĩa ũhandaga kĩrĩa ũrutaga nĩ kũhanda ũhandaga na kĩrĩa gĩothe mũndũ ahandaga no akagetha gũtarĩ gũte ihinda reke njikĩre thĩinĩ wa programu yakwa ya mũthenya ũmũthĩ na programu ĩno ngũririkania tũrũgamĩrwo nĩ Baraka Lynch nĩ endia kĩndũ gĩtagwo ng'ũndũ kana mĩgũnda thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno itũ ya Nyĩrĩ itũra rĩtagwo rĩa Bagureti na ngwĩraga mũndũ umĩte kũndũ gwĩtagwo Nairobi ũgũka wakinya junction ya Marua gũthiĩ na Nyĩrĩ na gũthiĩ na Nanyuki ingĩra njĩra ya ũthiĩ ũkore Bantu Lodge nĩguo ũguo ũthiĩ ũkore Chaka ume gũkinya na Rumoro warĩkia kuma na Rumoro gataũni karĩa ũkora kagetagwo Bagureti ũingĩre on your left just 2.5 kilometers from the main road ũingĩrĩte na bara ĩyo ũkuona bado nayo no ya rami nĩ ũgũthiĩ ũkore buroti harĩ irĩ on your right na ngũririkanagia buroti ici nĩ mũigana wa 50/100 ũkenderio na thogora wa ciringi 1,450 kĩndũ gĩtagwo kuota nĩyo twĩtaga 100/100 ũkenderio thogora wa ciringi 900 mũndũ ũkwenda kũrĩha kahora kĩndũ gwĩtagwo eighth nĩ ũkũrĩha na ciringi 480 nacio kĩndũ gwĩtagwo kuota ũkarĩha na thogora wa ciringi 930 ngwĩraga nĩ ĩria njega mũndũ wendaga kuona Mount Kenya harĩa ĩrĩ mũndũ ũngĩkorwo rĩu nĩ akwenda kuona ndege harĩa igũaga na kũrĩa ithiaga just adjacent nĩ ũkuona nĩ ho kĩndũ gwĩtagwo kawanja ka ndege karĩa getagwo kana nyuki airstrip so maũndũ macio ũraigua ngĩgũtarĩria nĩ nyenda mũndũ akeonera na Mount Kenya ndakwĩre rĩ hau hakuhĩ ũngĩkĩenda gũkĩambata Mount Kenya no kuoya ũkuoya kambuni ĩmwe ĩkwambatie o hamwe na andũ arĩa mũngĩkorwo mũrĩ nao rĩu mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ akũbatara mũgũnda mwena ũcio ngakwĩra ndũgetĩkĩre buroti ici ithire
na broti jiguiraga taito ikro wirirende taito dide thearende no guthiwa na wale hokoya yaku ndu wakiambiriria kindu gwitagwo mwako kumage utule andu ange mari mwena wa kundu gwitagwo Limuru aria mari mwena wa Nairobi na makwenda mwena wa Limuru ngakuririkania aria etagwo gitaracha age akindu gwitagwo njira ya kuingira Limuru o au hale handu hegumu muno hetagwo Maguo on your left ukiambatana kundu gwitagwo Naikuru ungiingira hau uguo just 100 meters ni ukuona haria broti icio ire na ngakuririkania broti icio urenderio na thogora wa 1.7 million na broti icio ni broti uguthi wakite ni broti ukone kwenda mitere yari kutondu ni iwanja kana ni migunda ina miti ya eucalyptus no guthi uguthi miti ona umiuthere na mwako kuringana na uria ukwenda so ukikorwo na kiurio giothe kigi broti icio no aranire na nina namba yo ndakuhe hau ya 0721 853 729 0721 853 729 ngai wamu wamurathimia mwike wega nigetha maundu maku makiagirire na maundu maku magithie maikarite wega muthikiririe na mwiroreri wakwa ndirari haha muthenya ucio ungi na ndirakurehera tabarira njega muno itagwo spiritual spouse ndiandu aingi ndirona magikomenti amwe makoiga matie maigua undu ta ucio aria angi makoiga undu ucio ni uramamakirie muno muno makiria ona ndiandu angi mahurire thimu makanjira maundu macio maturite mamagiite makarigwo nu mangira tondu hihi mundu uria angithii kwira na mundu atemptite kwira muthenya umwe undu ucio ndahotaga kuelewa ni kii kiu na riu ngaigua andu macoketie ngatho muno na aria angi makanjuria mundu ekaga atia na ni ngamatariria uria mundu ekaga turariona haha nguraire program iria ndirorĩtie kana ihi kindu gitagwo animals kana igakorwo kundu gitagwo heaven nayo programu iyo ndirona andu mamĩroreire na aria angi makanjuria ciuria tugari mundu anjuririe atiriri Reverend, do you mean hindi iria ndotaga na ng'ombe yakwa yetagwo Nyemeni nikio gitumaga ngwira maundu maria ngurehagira haha ndiendaga guka na matuhuhu ona kana maundu matari na muthingi nyendaga gukurehera maundu maria njikite research na maria njui na maria tugaga ungihota we mwenyewe gwika analysis ya maundu macio ni ukuona there is logic in it riu muthenya wa umuthi ndoka na topic njega muno itagwo disconnecting yourself with the bad spirit haha ni kuga ni gwitigithukania we mwenyewe na kindu gwitagwo maroho maria moru either bad spirit or evil spirit na riu haha ni ngwenda utege matu maku wega tondu maundu maria ngukwariria haha ni maundu magutũrĩtie na thĩna hihi no okorwo nĩmo matũmĩte ũtũre na stagnation no okorwo nĩmo matũmĩte ũtũre na mĩrimũ ĩtarathĩra nĩmo matũmaga wone ũkĩbutwo wĩra ya spirit ici no okorwo nĩcionaga igĩtũma wage kũgĩa kĩndũ gĩtagwo twana biacara ciaku ciage gũtherema na maũndũ marĩa mangĩ tondũ spirit ici ndĩarie ũhoro wacio ta rĩu nĩngwenda nyambe ngũtware thĩinĩ wa kĩndũ gwĩtagwo atĩrĩrĩ bũrũri ĩmwe kamũhari kauga ithathatũ wĩigue nĩ kwarĩ na spiriti yatinagia kĩndũ gwĩtagwo athamaki ciara o gwathio mbara-inĩ mũthamaki ũrĩa wahotwo akaingatwo agatinio ciara cia magũrũ iria nene na ciara igĩrĩ cia magũrũ na ciara igĩrĩ iria nene cia moko yani I mean the thumbs and now the big toes na rĩu ngoma ĩyo ngwenda kwaria ũhoro wayo kana the spirit now which I'm talking of nĩ yatigagĩrĩra mũthamaki wothe nĩ atinio na mũthamaki ũngwaria ũhoro wake wetagwo Bezeki korwo nĩ amenyete ũhoro wa maũndũ maya etigithũkanie na this spirit ndangĩatinirio ciara ũhihia wakwa ngathome nawe tondũ no ũkorwo ndĩrowaigua kaũndũ gaka ngũgũthomera nĩ thĩinĩ wa atirĩrĩ bũrũri nĩyo twĩtaga judges ĩmwe tũthome kamũhari kauga ithathatũ na ekoiga atĩrĩrĩ no adoni Bezeki akĩũra nao makĩmũrũmĩrĩra na ihenya
makemonyita makemutinia ciara iria nene cia moko ona cia maguru nake Adoni Bezeki akiuga atiri ni kwari athamaki mirongo mugwanja matinitio ciara ciao iria nene cia moko ona cia maguru monganagia irio rungu rwa metha yakwa magiciriaga nariri ota uria nie ndekire andu andekire acio angi ri uguo noguo ngai anjika andihia nao makimutura Jerusalemu agikuira kuo muthikiri na murari wakwa iyo ni spiriti kana ni roho watũraga ũrũmagĩrĩra athamaki o ũrĩa watindĩkwo ahotererio ũka make sure nĩ atĩ nĩ ũciara igĩrĩ cia magũrũ na igĩrĩ cia moko rĩu reke tũingĩre harĩ we tondũ no ũkohe roho ũtũraga guo mwenyewe ũgũtindĩkaga na roho ũyũ ndũngĩreka ũthiĩ wega. Number one, nĩ ngwenda kwamba kwarĩria mũndũ wĩna kĩndũ gwĩtagwo a former friend na mostly akorwo ni a spouse kana ni mundu mwari ndugu ni mukuhikania kana mukihikania na mucoka mugitigana the cases iria mundu ucio agwikagiria no itume uture wonete ndiru angikorwo ni mutumia na ni mwatigania nake we wi muthuri he bata wa gwitigithukania nake ona angikorwo ni kuri ciana thire nacio umenye uria gwitigithukania nacio tondũ nĩ mwathire to a point atĩ mũtingĩcokanwo no nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga hihi akarora ciana iria and because you have a kind of an attachment ũgakoragwo nĩ aũkazi we mwenyewe maũndũ maku magũthiĩte wega ũkona maũndũ macio nĩ mathiĩ ũru. The same case applies to our women or our wives. Mũtumia angĩthiĩ matigane na mũthuri na hihi mũtumia ũyũ akorwo athiĩ nĩ akwambatĩra standland na athiĩ maũndũ make magĩre mũno makĩria he bata wa gwĩtithũkania na the ex tondũ wona wakũ wĩna twa attachment twa kũhũraga thimũ kũmwĩciragia kũmũhoya mbia kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ I'm telling you no make mũno wonete kĩhiko gĩaku gĩgĩthũka na ũrarĩ very well up uko no gicoka o kũrĩa thĩ. So it is good one gwĩtithũkania na ex a friend. Number two, ngai angĩkũrathima ume kĩrathi gĩkĩ and not here carefully ngai akũrathima ume kĩrathi fulani wambambate mũikarĩre na muonere wa indo he bata wa kwĩ disconnect na gwĩtigithũkania na kĩndũ gĩtagwo spirici cia andũ arĩa marĩ na kũu thĩ tondũ andũ acio no makũgucie nĩgetha ũcoke kũrĩa woimire. Nĩ ngwenda gũgũkũhe a good example ũngĩthiĩ handũ ũkore mũndũ agwĩte irima ũcoke mũndũ ũcio ũtambũrũkie guoko gwaku nĩgetha ũmũgucie ũngĩaga gwĩkinyĩra wega mũndũ ũcio nĩ agũkũgucia akũgucie ũthiĩ o thĩ rĩu inyuĩ nĩ mũkorwo mũrĩ o kũu thĩ. So it is very good we disconnect na spirit na roho wa andũ arĩa rĩngĩ social class yao ya kĩrĩthĩ yaku nĩ ambambata ũndũ ũcio wĩ bata mũno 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 makĩria. The third item he bata wa kwĩ disconnect hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ ũgũre ngari and not here carefully no ũgũre ngari na ngwĩraga ũngĩgũra ngari ũmũthĩ wĩinũke nayo gwaku mũciĩ kana ũngĩgũra ngari ũthiĩ nayo handũ hakorwo the previous owner he mũndũ wa mwoya kũmwĩra ndakuona ũrĩ o Nyĩrĩ ndakuona ona Nyuki simply tiwe ona nĩ ngari ona neciria hihi nĩwe wĩna ngari ĩyo. Here I'm talking to anyone ũrĩa ũngĩkorwo akũgũra ngari kana nĩ agũrire ngari and mind you ũmenye ũngĩgũra ngari KAZ na namba icio ingĩ ngari ũgũtiĩ hĩndĩ ĩcenjagio kĩndũ gĩtagwo namba ĩrimĩinaga o ũguo so kĩrĩa ũcenjagia no insurance na nyamũ tũtaga log book no the spirit iria rĩngĩ ciĩ irũmagĩrĩra ngari ĩkĩendegwe
kana hii gari onere vile theino wa the akiroho kana kuria kungi ni uri maka muno gari yagwithitio ni those spirit igeciria the previous owner no we nayo na nikioda kuriogenda kumenya uri ogota ku disconnect kana wana wagura gari ume disconnect kuma the previous owner ne hogwira gatucoke thutha wa hema gwira uri mundu ekaga tondu wana ona mundu agurite gari oneri njeru wega atia gwakora ngari iyo ni yaharagana ni yathira riu mundu ucio gukarigane atia simply there is a spirit behind that vehicle ungithie number 4 ukohe mundu akwandikite wira na mundu ucio ni akuhea ngiri 30 ucoke ume hau wone wira wa ngiri 50 na mundu uria akonda na kuririci na ngoro theru itikia kana urege ni urithie wone ukigucio ukienda gucoka kuria waimire wira uria onakorwo ndwa gukenagia kana nduri na mbia njiganu ta ici urayo guku the forces iria your employer enacio ukona ni irako drag back so it is very very advisable the moment you leave the employer liria mwarikania nake you disconnect yourself totally from him or her. The same case applies to the employees. Tono uvie mwenyewe uri employer ukorwo handu wina biashara yaku na ukorwo kuri andu urandikite ya wira. I want to tell you something. Andu acio ni maraheaga mbia, and when you had that kind of an attachment na rĩu tuĩke ndu ũramahe mbia ni wa mavuta, wagire we disconnect now, otherwise they will pull you down. Todo those spirit no ireda mukoro bado muri na connection. So wewe na wira na ni wavuta andu he vata wakwe disconnect nao todo ni urikinya handu ringi maybe wecirie no uhe employee ucio waku kindu kana hii maybe umukombithie riu ni ukohe na thira. So you have time to disconnect yourself from him or her. Undu uria ungi the other item ingienda we disconnect nayo ni your former church. Ta riu no uke kanitha-ini uri muthenya wa umuthi ukorwo nduri kindu uiguaga tondu the spirits iria ciari cia kanitha kuria wathiaga no ikurumagirira ukambia ukompea kanitha ino na iria ukona ndiroka wega rĩngĩ no ũthiĩ ũgakaigua mũndũ athiĩte kanitha 20 ũrĩa ũngĩthiĩte kanitha 20 ũrĩa ũngĩ 10 ũrĩa ũngĩ cigana simply in the spirit of the former church na he may be ona mũtungatĩri ka mũhunjia wa kũu ndwe disconnectire nake ũgagĩtũra wĩna thĩna mũno to hihi no ũkorwo kũrĩ spirit agũikĩirie na nĩendaga ũcoke gwake. So it is good to disconnect yourself from him or from her and even from the former church. The other item ni kindu gwitagwo land. Ni kwenda hindi iria Ngai arigutaithia na Ngai agutaithitie ukagura kamugunda handu mugunda ucio menye ni uri ancestors na andu aria mari aguo no okorwo ni kuri andu moigite mugunda uyu ndukanendio no okorwo kuri andu moigite mugunda uyu ndukanekuona dogana tuike subdivided. So the moment we waingiria ukigura mundu ucio ni kuri those spirits igikorwo ringi ni kurigagiria uthie na mbere spirit ici no ko ni ciaragia ku spirit ici no ciuke imomore nginya nyumba spirit ici no irehe kindu gitagwo ruhuho ruhuho ruru rugoka ringi rukambura mavati simply tondu ria wagurie mugundu uyu ndwe disconnectire na the ancestral spirit. Na hoyu wagikwira he vata hindi iria wagura mugunda yonete physically noguo noguo andu aingi magikaga magathii magacenjia maratathi na mundu akaga iratathi riake na akariga nyumba. Unfortunately ndaunaga kindu gwitagwo mugunda uyu in the spiritual realm na hindi iria akuria ugikagura mugunda uri buloti kana uigana atia he vata wethe muthinjiri akwire uria mugunda ucio ungihota kun in the spiritual world na nigetha mugunda ucio utuike waku hari igongona riria rirutagwo
Ndeyako ni kidogita wa mugu dochio. Adi please, don't take this one for granted. Maduma kushio kagira todulini. Mugu dogo ziogule wa milioni igine. Ushoka ni igele uwa ugula wa beli ya waka. Hii nyoba ya kulika. Ako chugu mafudi magulo ni mahiga mageaka. Ako chugu iwe ili malea kilone na hovoka. Ako chugu kaiwa kwe madhina mage moneka. Simple todo. Their spirits ileda kwereheria todo ilona ole an intruder. Odolio gigeda we disconnect na guo nekedo itoko spirit of namesake. Hane kwa datonyita wega. In the Kikuyu tradition, mutumia kule ahika kwa mudhuri, magithi mageka na kabele, ega tuwa guo from the Patano family. Kwa kone kahi, ega gutuo ithe wa mudhuri, kahi gakeri, ega tuwa ithe wa mutumia, kahi kairetu ga kabele, kana kala kakio kana baithatu, na kogatuo vava wa, gatuo mami wa vava wa mudhuri, na koko ukage gatuo from the maternal side. Simple dreda kugana ajira guwe mono. No odhie kodo okole mudhuri wako u niale maodhe. Mudhuri wako u niale woja wa mudheba. Mudhuri wako u heka odofulani ekaga. Na shiana ile shio the itue tuokuo. Uga kola na itola gaina vena muige mono. Agekolo guka wao nejo hiya nyua ya maga tulaba nyua gajohi. Agikolo ale polygamous uko na mwana watu wo letwa lele na kenya gutukia mtu wo togwe wiki ni ukolaga ni kuri mwana wevujo muno muno taguka we ona no kuri mwana ogiugithie mundu ri atuetwo eithare mama wao ugakolaga ne ari na mugabu atigirwo akiro ndangiteithia ugakolaga mwana waku na igira thini wa kindu gitwo that category. So it is very very wise. You disconnect yourself from the namesake. From there, nekweda we disconnect, ukikolwe we landlord, we disconnect na kidogo itaguo spiriti ya kidogo itaguo tenants. Hale programu takole hile haya spirits of tenants and the landlords, gekwela mudole ya okobori thagia nyoba we nyoba shiake, nyoba ishi wa hea akobori. Na nikole loho ogeoka wako boli yale matari haga. Oko nane yoma yura waku. Oko laga kwa boli ya matari haga in time. Ale ya gene wako lana moku gira nao. Oko nyage milako negeza maumena matigi uma. Heva tawa kwe disconnect. Na kidogo ita uospeditia those tenants. Ale ya mage kolo mekuo. Kana ini kezi magi ukama umema vie. Heva tawa kwe disconnect na ke. Because you never know. Kano vyo wole approach samu heka na wake another approach. Modosho na ke omwone okete kuo. Na kule hele kitago okere yale na keon. On the other hand. Heva tamo no wa mudo ita wo tenant. Weti yudho kanina spirit. Ita wo ya landlord. Tokwe landlord ya kena omema udo na yodoshi yao. Uwa kolaga mudo yonyo bali kia kuwaka. Todo adu mohe gile na makie na maudu maige muno mohe kweka. Ni ya kutigele la becha chiyake. We ole tenanti bia chiyake ni ole onaga. Chia la adilot. Uwa kolo mwisho wa mweli ya kwa kule haki ya gili kubine shionekaga. No on top of that kuona sirigie gege kote hivi ya ni maheni. Todo nake mudo kuto la adilot yoshio. Ni ya li maudu maage maake. Na nawe ya kutigido kani ya nake. Tone uzi yukona ni uleda kumanyo beo na okale muo. Oko igane kutha mamweli yoyoge. Omweli wana wakinya kukweli ya kuthira. Oko nabi okaleha. Wale kioke ni nadhi kwa hithato ziko inyokabi ya kuwa ewishi na aleko neza mine. Nespele tiyo ya kido ita waladilod. Elako kukweliria. Na nao tole miaka ikubika na miaka tuwe dihado. Mudanyole ya kukwela ume tono wana mwene kule hamweli umwe kana meliele. Nole hita shirigi grima na manana kana milioni ya kuna. Oka kola kukinya. Kedo weto obia siya transporti dogeo na it is good to disconnect yourself from such kind of landlords. Odulu kikeda we disconnect na guo. Now here I'm talking to our parents. Siyana chito kule hitho magira na mostly in boarding schools. And not here carefully.
No igwa ciana ne ciathira ciana twendi iri na bathi ya cukuru tondu you never know mugundo uyu kana ni uturago negenagirwo to ino akungirabwo dokemenya kana ciana iri chama na gathi ino cukuru ino because they come from different walks of life, from different cultural backgrounds, from different cultures. Leo no kore kuri mwana ngi uka na mahinya make. So heba ta hende lea mwana wakua dhomela shukuru ukamu disconnecti na malohomari ya moru magigiri ya jana ireki ya shukuru malohomari ya moru magituma mwanake na accident kana malohomari ya moru magituma mwana akometi suicide wanaigwa dhainu wama shukuru tishia na shiove chige ita ona tishia na shiove chige kama odumale ya mage but it comes a time oka iwa he mwana he siana igire he siana idhano theino wa shukuru fulani chie ita it is because of those bad spirits ikaha unti mwana legu wakona hago tulio doge so it is very very wise na wamenye shukuru ya mwana wakua la gomela e admission yake ele 50 something kana ele 30 something kana 90 something nekuwa nekole tuwa dhomiro nechiana kuma grikeda adi why you a child only it is because hena spirit ela murumira we mwenyewe ego kakana ile akora kule shukuru niwe ratagituwe mwenyewe tondu nake mwana ucio waku ne muirigurire he or she does not have a cover and I repeat once more wakoraga mwana ucio waku ndodare cover lugu akoragwo he or she is very prone agukorwo ali na molestation wanoche kukolo enamadhe na maramugia na doiga agadhi to an extent nginya yake doguita uo kweruta mweo from there you have to disconnect yourself from spirits of in-laws from both sides thereda kugate lele mutumiwa wahika oimaki abu adhi ahika mulanga dana manya in-law ako umeda gate na mauga gate ya dana menya adu akumega bole yaritio ni undu wa that ancestral land dana menya family of the do's and the don't so the moment wa hika hado heva ta muno makeria wakinya kuo we disconnect na bad spirit iligi kolo ikegia airu waku kana iligi kolo ikegia muthuri waku kana kindu gwitagwo brothers ciake the same case hale mudhuri ukuhikania mero ukuhikania nyeri mobatha na ikuru kana kuria kungi kuria thie kuhikania ta kwamba gwika research atinegana amenye ndira ciao ciikaga atia cia mutumia na ithiaga atia toro muga alive I love his bright odumu mucio ni kuri hindi wa kuhingura maitho hindi wa kuri indo ciaku na ithirire toro ni urahiketie mutumia we na indo igoka igathira tona akeneo kana mathina makwao Leino wa Jeremia binadabu atana kuwa geta ciana ciake agishira ne wega ndimwire kaundu kamwe kuria guothe mukahikania kana muhike ndikwenda mugeka maundu maya matatu wambere ndikwenda mukanyua divei na ndikwenda mugaka na ndikwenda mukarima leu muthuri uyu arikia guthie kirumi gikihanda na leu mwana kiangiahikanirie kundu hii mutumia onyuaga divei kana rehe mutumia beria kurima kana gwaka nyumba leu ni kwagiaga na thina nikio ndakure you have to disconnect yourself from the spirit of in-laws either ole muthuri kana ole mutumia kuria wahika kana kuria wahikania heva ta muno makeria tondu o itura nikiri kindu itagwo megambo niri nyamu twitaga territorial demons nile nya mtuita kendo weta kwa monitoring spirits ile u those territorial spirits na demons na iko ijuru muno tono thio kole kundu nicio chua na iko wako kutieka kwa kana kuku weka kwa mutumia ona jia na siya kuina madhena ni todo kwe megabo na kuina bad spirits ili ya siya dhana kuhu na nikuika na nikuo leaga na oleaga teliosio unless we disconnect na kindu gitagwo those spirits ni ukugia na thina muingi muno makeria o hamwe na ruciaro rwaku ruya rwikuo
na rungiru gyuka okay uduri ungenaguo we vata muno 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 makiria turali uhoro wakwe disconnect na kindu wito bad spirit tureke gwele kaudu ungigathie kwanyu na ikoni urathikiriria na kwina uhiro chia e handu kuma umuthi the moment waigua this episode thionyite wheelchair umieherie wheelchair yo ni hindi ingi mundu agite accident mukimugurira kana iwa mamu kana chocho wanyu wonjete na ni akuire na hii no korwo ni thina wa spine wa munyitire hii no korwo no thina fulani uria uwe ni uriku ndikwenda wheelchair yo ikare hau tondire wira umihe wira in the spiritual realm wagire uyuhe andu aria monjete na aria mena mawathe na mathina tondu kumiga hau ni gwitia in the spiritual realm akana ile unconscious or the subconscious mind ni kuoro iga na wheelchair no ndiri na wira koguo ni gwitia uretia mundu umwe wa your family onje nigetha meikarire. So from now go and discard it. Of you may hear ne tie go ikahau. Ule hi modo ngevia korwo we mwenyewe ne ale nake to machine iria cia oxygen go and give it away. Undu cio ukwerere. Ucio no ndu ivata muno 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 makiria. The other thing ni kula ndu makorwo na crutches. Nimetere ya guthie nayo. Na kuna maudu maya muthikiriria na mwiroreri wakwa. I'm talking from a psychological and a spiritual point of view. Tolu maudu maya waigwa ngimaria ni njamanagia na andu mena mathina maingi muno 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 makiria. Na maudu mamwe no kwireherera. Gutindi gwaku ungithii uige gitara kana nyoni ciake ciake gitara. Ushoki ochigate waga kweheria gitarano haringe iriuka tondu it is attracting the positive, it is attracting the negative. Koguo ngiruke uno nginyagia giko ke attract the like ndagutho bibio wanya mundu itaga the seven laws of universe na no ndicokera topic iyo hinde nginenge so angikorwo kwanyu kwina crashes ni mitoyo ya guthii nayo na ne your brother kana ni muthuri waku agite accident na riu ni arikavire na akiagira na agithii mitoyo thiu miheane mieherie ni tige gwitia another accident waku you go and throw it away. When I mean by throw it away ni kumiheana uhe the needy person to kuri mundu uramivatara at this moment. No kuri kundu kungi njeregite na hari kiuria ndoritie o ha mitambo-ini ugakorwo he muthuri wonjire na hari kamukwanju athiaga nako ngikiuria andu mundu egukua mukwanju wa muthuri uthiaga ku angikorwo muthuri ucio ni kuhigoka maguru kana ni kuonja kana ni undu uria ungi mukwanju ucio wagiire guteo kana ona ucinwo nigetha utige you know that bakola it has its own energy. Na rĩu energy ĩyo nĩ kũhota kũ attract another kind of an energy na so ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ mwega mbũkũ ĩyo nĩ gũteo ĩteagwo nĩgetha ĩtige kũgucĩrĩria gũtigage mũndũ ũngĩ nake ũkũihũga kũrũ atĩ nĩgetha thiĩ na mũkwanjũ. That one is not good. From there we discard the diseased growth. Maũndũ maya ndĩramaria yesterday ni ndĩrarĩ na a client ũrokĩte counseling and for your information hii nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ akĩrĩ mũgeni na niĩ my profession is counseling psychology so I'm a counseling psychologist. Ũgĩkorwo na maũndũ marakũgia nĩ ũkwenda mwana waku arĩrio kana we mwenyewe you contact me. Ũgĩkorwo nĩ ũkwenda legal advice I'm here for you na maũndũ macio mothe nĩ ngũgũtwarithia wega. Na wabici yakwa mũndũ ũngĩũka itũra rĩa Nyĩrĩ ĩkoragwo hakĩgera na hakĩgera nĩ mũndũ umĩte kĩndũ gwĩtagwo Marũgũ Kambata harĩa he njĩra ya gũthiĩ Mũrũgũrũ Girls. Wabici yakwa ĩkoragwo hau opposite. Although ũngĩũka nĩ ũkwenda ũkorwo na appointment
negera ukigore na ndo akore hinde andikire na ndo ingi gwenda ukapointi ya riri mutumia agatura twaraga irio methaini to muthuri wake no aguka mutumia agatura hura nguo bathi toro muthuri no eguka simply because they had unfinished business with the wife, with the husband. Naludari etekera muthuri wake ka mutumia wake ne akwire to dakwire hinde ria mundu aku athiagera 5 stages. The first one is denial. Yakere tumeta anger, iweke tumeta bargaining, depression, ya mujotoka meta acceptance. Leo na kule mundu tahota to negotiate through those stages. Ugakoraga mundu ucio ari na denial, ndari etekia mundu wake ne akwire. So no hagwiraga hema ta hinde ria mundu wanyu akua nguo ciake ni iheano na iheano kundu kuraihu undu utarionaga kindu gwitagwo nguo icio mbica yake angikorwo ni ukumiona ukamaka ni endaga karorio ruthingo-ini for a while oka wona wahitukira those stages na warikia kana omiriria I don't know what which nani want to use ni ugucoka riu na ungimivicie kurore. There is no problem. Na in case angikorwo muthuri uyu ni kuragwo oragairwo nyumba na gitinangio ni mikora kana ni andu matari a wendi mwega na matresio ikaloga damu kana ikiyura thakame, there is no way ungiuka ukomere matresi ino wagaire matresi ino kumi discard kumite ithio no michina ikweherere. So the moment you come here, kana ni uraigua muruki wa thakame ukinunga kana wa imagine uria mekire muthuri ucio waku, believe me or not, ni ugutura ukihandagwo na maundu macio na ndungikiona kindu gitagwo thayu. The same case applies to the locomotives. Ndauga uguo ni tondu ndirari na case yo handu hangi. Muthuri agathie akaringwo ni ngari na nduthi hinde ya macakaya mwanake akigira iria na akiagathie ona nduthi iria athie agiuka na iria na migate nigetha andu marugiro maomborethi na akiakaringwo agakua riu mathiko mari ma ithe na muriu muthenya wa mathiko muriu uyu ngi nake munini akoya nduthi iyo iria iye aliponea shupu shupu toro nduthi onake ningia munini ari wa gatatu riu ri ona tukiendaga atia kana atia he bata mundu you use logic ona kundu ukihuthira logic kana ki he bata wakumenya nduthi iyo ni okinini kia bamiri ino ni endio yehere ona ni igurwo ingi tondu ungikimenya what is in this motorbike. So you discard those things. Kumagi yoguo hali okedo kejela gado. I'm talking about disconnecting yourself from body spirit. Tauna odhi wakumoshi yokole kwe machishio machocho anyu. Neka gela todo maido makama enave na. Machishio machio uigeta vetra iriake. Niki mareka idadoko. Niko ushereria maragu ushereria a kind of an eye disease either glaucoma kana theno rio ngiwothe no ndio ngikorwo ri mwega no kwa machicio machio ni mahe ochocho mukurungi na to machicio ni makuru matiche yago tondu hinya waku wa maitho no ria ndagitare wa maitho athimaga lens ya connect ya twarana ni guteyo mateyago to ni kugucia maragu ucia wonjonge uke kwa nyumucii. Machishio macho nono ole maale manene. Meka gero tutagali modu wa keoha. What are you doing with that kind of pair of spectacle? No. You just discard it. Nevi neteo. Ay. Leke modu ne akwile machishio kari wumbale kate ya. Hele ino wanyo beno. Ay. Leke mwona atuwe kama diko. Tweka madiko negeza tuwele our beloved goodbye. Natuwa legia kumela goodbye. Goloshi tu ikahona. Natuko higa netuwa zikire ngania. Nanikio na kuheri idu ishigo zika na gote. Mburu natuweka relieved. No kamenyo na madhina masho ne moima.
But the moment mugia guthika mundu wani muturaga mwiciragia ndakwire mugacutura mwiciragia ni akoima na njira ona migunda yanyu mukigaya no mutuike tempted kumugaira mugunda na hii ni akwire no mutiui no mone mohota kwa kumugaira after 40 years ningi eyumirie na nikiondo iga guthika kwa mundu barring a beloved one ni uko gwikwega tondu it is the safest way of saying goodbye to your beloved one. Dali maudu mashio ni udo waliri. Tuinadwa inge muno nao, todo nao, this one is another lesson. Uga kolaga mudo ena chuvashia dawa, ili yeshiyo the anuete, tone yale muli mufurani. Ulioge bakiti shia dawa, ili haha, ona utili anata dagitali. Todo mwana wa bele dhina muna wake dhina muna oyoke dhina muna wake ukahana ta a dispensing chemist. In the spiritual realm, na maduma mwenye daga, please note them and try this. Na niyo kuona it will work. Hedri yoke dhiyokolo mwana ne haku abuse drugs. Mudhuli waku nela anywa johi muna kipudukia. No shoke omo igira kedo gitagwo chuva ya johi hau. Ushoke omo igira kedo gitagwo akone mwanake those who are abusing cannabis. Na ido ile ge mabusa ga. Ogedi omo igira carton kana a container ile la gatheria kedo ke there is no way agikoro ne atigete akwa gucokerera. This is what I mean. We owe kwenda uhudhirite chiga nona chiyama dhe na fulani. Kuma umothe the odd packets go and throw them away. Hedelei haunea attract the like. Uko nagale uhedele yoko wewe na dhe na fulani. Ukanyu wadawa mea kaiga nona. Uwasha kukaiga mafakiti machi wa unaido ishi yao. Niko hike attract hike dowe itago the like yoka iguaga mwana waku nake ne agyo ni madhe inatamaya. I don't know whether you are getting this. Tohe hinya wone kaga wako discard ido ishio. Wale adudilari dela gina mwodo wakulia itali. Oh yeah yeah yeah. Alaje ilati nili. Tola agyo holo wake dowe itago symbolism. Arajira ohoro arajori ohoro wake ndo weta wo federal avrori drama related is a disgrace ukolwo modo agechuria federal daroku. So the moment you genita federal daroku odio mechine kana you ballot wabele ojoke okorehe ngejeru udushwe vata muno makelia. So symbolism evata ukila the item. Ele pinto was born. Taluthi ina wa Kenya netole na vedra yito ya vuroli. Ugevie okolo uchuletie chukuruka na wachivu vedra daroku no oho. Tonulacha abidhi ya vuroli. Kana chukuruka na korea kogi. Nodoshio ni mwega ushejetie vende yoga chinele yake kana okeheria ndaje ndo pekino ndio kwa kwali holwa wega dikoda kometa hia ndo haro kile ndo wa mudu washinete na gate kindu to biblia nguru ando makona ta hetia but diko hetia ni kumichina kana kumieheria nigetha agure ngi jeru ile tali na disgrace. Kadia udhira jireo. The other thing, have a tawa modo ko discard old shoes and the old clothes. Agiko kule marato weka gira tene. Na ilato shi weka gira udhameta na shio tao ninya. Na shio ile gonia nane gulodo weka gira. Menyado kaya kudhami ya dhina ule hitu la lele shokyo dhame na dhino ule hitu la lele ngi. Nanguwela kailato naguwa na ile energy. Atene kuwa kailato ugevi hado utengeliyo negui uvye tekuya.
na yoguya vorivi okenukirithio kiratu kiu ijoge euke ethirukitura ekurugama hari mwene kiratu one the that pair of shoes in your energy in your DNA even your clothes na kuwa angikorwo hari spirit ekurumagirira nweru magirira kiratu giaku hai hede ndaguthomithitie uhoro wa kirumi kia maguru ngikwira ngikorwo maguru maku me marume maguru maku makorwo ni mohe nduri kundu ngithii maguru maku makorwo ni marumirwo no guthiruka uthiururukaga riu ni ugukora mundu ura wakurumire atagetaga kiratu so the spirit now iritagetaga kindu gwitagwo kana it will follow your shoes no gwakora kuria guothe urithiaga nduri wega ngiona I think I'm saying something. So you discard your old shoes, you discard your old clothes. Odole ogegwedo discarding, it is anything kana kidogo yothe we mwenyewe kigiko gikurehera bad memories. How dare muthuri ari haha ni matigania na mutumia miaka late mihituku na mutumia akihinga kundu na kirachio na ekuo maundu mothe leo muthuri ni aturagia kiratu kia mutumia uyu ni hale mutumia wathire akiuma kwa muthuri ona ndari ahika no muthuri ni ahikanirie na there is no hope ya kuhikania again ugakoraga mutumia ni aturagia thuti ya muthuri uithanduku ugakoraga mutumia ni aturagia kiratu kana kindu kigi kia muthuri uyu from today henceforth go and discard those things na niogo kinyokia maybe maudu madaria ni maudu matangota kueleka wega tono oliguo the relationship ya kido itago stagnation na kilato kia muthuri kana kia kana guo ya mutumia but when ugikula kula kilo hodo kuhota kuelewa what I'm talking of so now go and discard anything that may bring bad memories to you. Tresia no twathi wega. Undure ungi, you have to disconnect yourself from the spirit of terminal illness. Mundu guthie kwa dagitari, dagitari hare kiuria kimwa kuragia. Akuragia tiriri. Tondu woka na woneka wina murimu wa sukari ri. Wina cancer ya cervix kana ya prostate ri. Wina thina wa pressure kana thina uri ungi ri. Kwanyu kwana korwo kwi mundu wina thina ta uyu. Undu uria arenda gukwira ni ati this one is a generational disease. It might have resulted from a generational curse. Na nikio akuragia maundu maya nigetha agi na history ya your family. So it is good to disconnect yourself from spirit of amputation, spirit of high blood pressure, spirit of cancers. Ton harika duka mwagwe da dhuri mwomnyite haa wega. Lewe uhana baba wanyu, so you possess the same genes as your father. No kaiguwa wina kiharada kia baba wanyu. Baba wanyu ni anyituo ni mwolimo wa madhugumo. What are you waiting for? Niki wetele ile. It is just a matter of some days. Na yo igwe no inherit muri motion. Todo one, ido ile ile kore ya mwoda no hewa atige ilo, mwoda ne waku, ninyo mwaka ya nile. Aiko kwe vili ule vegi, mukiro na mwkole la dhoguo. Aiko kwe bilo edhi vitale, mwmole hele. Leu na wega kinya mwkemenye. Even the disease, you are there to inherit it. So nikio doiga, heva tamuno we mwenyewe witigithukanie na those spirits kana na spirit hiyo sia kindu wetagwo murimu tie wa ndoka iwa family mwe ora gone murimu mwe ukaigwa muri ya kindu wetagwo pressure na yani na anake acio mugwanja sukari niwo ani na ndo aya na mukalola wega mukona sukari omunyitaga at 40s ariyo gomanyitaga at 55 ore oge anyitirwo hana. So it is good you disconnect yourself from such kind of spirit. Odore oge naguo
It is good to discard. Na yavata wagote kido weta wo bet. Tanyita hawega. Thaino wakido weta wo Kikuyu tradition. Na nogu wokuli. Mudhuli ya giadile kuhiki ya mutumiyoge. One. Amu wakagira nyube gidagi ya mule hile area. Ya mutumiyole wabele. Iwana tokele na odhi kuhishi. Ni ala mela umatuye loki ya lakana loki hacheka. Ono gemu ila dalu doa geigwa. Ogabi ya kona mulu ni hali to an extent. Ya kuhiki ya mutumia. Na tohi hinyoba jinoshi ya huko mula na maudomale ya mage. The same bed. Ile mako magena mutumiyole ya ola kuile nisave kwa kansa. Mutumia malaika liya na meake. Na ke meaka ikumika na 20 ena infertility cases. The same mutumia ulea malaika laga nake nende na fulani. The moment mutumio oka nake ya kumera geta dageki kana matres yeno. Ite kia kana olege o nake ya kuigela oili maleu. So it is very of a high paramount importance. Kana niodo inavata muno wa mudhuri uyu. Amenya mutumio oka neaguli ruo geta kana matres yake. Ive physically ya ogeoka matrezi ya nekolo ilare na gokoni. Oyo woka nwa kunyitone chio. Agikolo kedo ito matrezi ya no. Ilare na kedo ito woyilo. Kena ya mudo ila kumagira matrezi ya no. Alare na kedo ito guomori mwa upele kana wagothi. Ite kia kanolege. Oyo woko nake. Au kolo are in the same category. So it is very very wise. To discard the latter band. Negela wana wae. Aiko mutumio na uudhia rathi ile. No maudumatiga nete. Ono uoka. No uagodhia. I'm talking about this spirit. They usually torment. They usually stagnate. And so are more so. No yigetige wena kedo weta uodhena. Ogedhoma nanie. They know Acts of Apostles. Nekedo weta uo mauduma ato. Mauduma ato muo. Ikumina keda kamo hali kauga 13 ni uko iwo holo angoma ile aha iroli ya ali waskeva to daimono na jone chia lagia ni iko kwaleria e na iko tugumani na wathaka uthio tare nguo tumo 19 verse 13 to 17 iroi gat lady no lady Ayahudi amwe ororori ali amato ile maigaitaga daimono magaiteka kugweta ritu ali amwathani Jesu. Kule adu alia mare nago majuru. Mako iga gatili. Dakweti vya na jesole ya wea na kuhuro wa kene paulu. Nani kuwale adu mkwaja. Alia ayahudi. Nani kuwale adu mkwaja. Alio amo yahudi weta kusikeva. Wale mudhe jiri gaimone ne. Alia meka kawuguo. Na yagoma yo juru weke machokelia ekemena atili. Yesu nede muwe, onagama nya paulu, noinywe mulema. Noinywe mulea. Na akemudu lea wakwa tetu nekoma yo juru, akema lugelina, akema kelia hinya oeli, akema tolia, na umaki umanyoba, eo, makiola marejaga, na mati hagetio. Ushio weta uo hinya wake dogo weta uo daimono, mothikiriria na mweroeri wakwa thoda kwira ni ire hinya wacio niciona yotolage na stagnation gutio ndo no mugika no iwa ni cia ruta nginya ndo nguo na cia matihangia we no kwa iguti hangetie na njira utakumenya na maundu mangi maingi thino wa mathayo 12 kamu hari ga 22 na utothomera ini ile hawe mwe mathayo 12 verse 22 na yeko igatiriri. Hedo ya kere hero mudo wena daimono. Nade motu mumu. Nada hota hakuwalia. Na jesu wake honi ya mudo ushi hota hota hakuwalia. Agekealia. Na akeona. Kugo the space I'm talking of. Noitume ule mwone kuwalia kana kuona. Yes no kolo kiona. No yodonaga. But now I'm talking about it in the spiritual realm. Oyodonaga. Kido weta kuwa, mudo dona ka physically. We ni ulona, na ni ulalia. No ni ukula kualia na kuona kwa kuwa in the spiritual realm. No kwa kuwa inadena. Tokule maudo, ukula kama tiradhi wega.
no ngero maundu maya kwina spirit ira kuoha riu mugakinganga na muno tondu ndurakiona haha jokere wega na hedeo akireherwo mundu wina daimono na mundu wina daimono ri ni mutumumu na dahota kwaria Roma na ni thini wa Luka inyanya ne kamo harika igire o tututhome tuthie turikitie gwera spirit digitre idaro Luke 8 verse 2 naye kwa igatire ona ndo aja amwe aria moimitwo ni koma juru na aria mahonetio mirimo yao umwe niwe Maria mure weta umu Magidali na noe woimirwo ni daimono mugwanja riu kihikia mutumia uyu akore na daimono mugwanja na itimu umete iga ukotomenti wathii wira ugicoka nduri kindu ngiiga mondo nikio ndakwira daimono ici I mathina maingi muno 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 makeria ay thoma na niä thäinä wa mathayo må tumia akorwo ena daimono må gwanja itimumä te bado arä onacio å njä re nä kä gä aku kä ngä thiä wega nä kä ngå rä we disconnect na daimono ciakwo yes mwä nake haha no we bata wa kwä disconnect na kå rä a oimä te ngwä raga daimono ici nä irehege stagnation å korwo no wabutwo å guo å kaigua å tiä maå ndå maku maroka wega å kaigua kabiacara nä kagwa kwagä na pyramid cioka we nä wambaga kå ingä ra kuo å kaigua indo ciaku nä ciahorokera mathayo ikå na må gå wanja ngamå hari ka 14 rä na makinya harä a kä rä ndä kä arä må ndå å mwe agä å ka kå rä we akä må turä ria andu akä mwä ra atä rä mwathani igwä ra må rå wa kwatha nä å ndå ena må rimå wa kå ng'ing'ing'ara na nä anyitä kaga må no tondå kaingä nä agwaga mwaki-inä ona kaingä akagwa maä-inä å cio arä må rimå å rä a wa epilepsy kana må rimå wa kä baba rä u å cio naguo warehagwo nä ndaimono na twä na andå aingä må no mena må rimå å cio ithe medical wound må ndå akeheo ndawa iria kå nyua no kona ti ndawa nä cia kå nina seizures na thä na å rä a å ngä no nä å kå igua arä na thä na nä agwa mwaki na rä a rä ngä akagwa maä-inä no kristo akä må honia because this one is a spirit rä u no å tå re wä na må ndå ä thä na ta å cio arä ngä nä ndo cio thä na å cio ndagwa wa kä baba ndawa iria kå må he no akå heo nä ndagä tarä nä cia kå manage because ndawa itingä kä honia thä na å rehetwo nä kä ndå gä tagwo spirit rä u rä niä ndä eciria nginyä tie hau ndä na å ndå å ngä nguga no no ndå må hingä na mariko ithano kamå hari kau ga ikå mi na ithano ndaimono ngwä raga I maå ndå maingä må no må no må no må no makä ria mariko ithano kamå hari kau ga ikå mi na ithano gakoiga atä rä rä magä gä kinya harä jesu makä ona å rä a agwatirwo nä ndaimono aikaire thä ehumbä te nguo na agacoka kå hä ga wega o å cio arä na ngoma icio cia mbå tå so å cio arä na thä na no nä kwagä rie ngua ngai wa mwamå rathimi amå tue na mwä ke wega maå ndå macio ndakwä ra ä tä kä ra gå thiä wä disconnect namo na må ndå å rä a ngå ria må ndå edisconnectaga atä a tå camanie thutha wa hema tondå kä ciaku ti taya må ndå å cio å ngä nä getha ngå rä a å ngä hota kwä disconnect na mathä na macio njuge ngai wa mwamå rathime na amå kinyä rie wega wake njä tagwo revere dr mwangi wa njoga namba yakwa ya thimå nä yo ndakwä ne 0721 853 729 0721 853 729 wä korwo na kä å ri å gothe no å njå rie gwä korwo harä support å kwenda kå heo igua ndakwä ra ä tä kä ra nayo kå nginyä ria na warä kia kå nginyä ria å ndeithä rie hote gå thiä na mbere na injiri itaenderea nguga tå camane thä inä wa programu ä yo ä ngä na jehova arokå rathima na akå menyagä rä re jehova arotå ma å thiå wake å kware na å kinyagä ria wega wake jehova arogå tia gä thithi gä ake na tå mä å gä age na thayå rä u nginya tene ona tene amen.